Yani uikarire thi we ugikira mutungatiri wanyu mathabu ati mutungatiri we wenda ngari tugwikagira harambe no ni ndenda ngari unjiraga hoe na njoe runi na rau ndoka ndakwira ati bia straight no kanjira witikio wakwa ni munini ugitigana kanitha ngigwa ndano ukiwa ndirakuwa wana igau ni muraguwa wana na inyuĩ riu ri waima kanitha wathire kuri ndathire unduire-ini. Why did you choose guthii unduire-ini? Tondu ni he undu wangorire no ndigukiuga haha undu ucio wangora ri ukingua ta mbathi wangua ta mbathi ngithii kanitha nenda hindi urari o kanitha-ini by the way ndaika uguo karika kahoerwo undu ucio ndurathira ukathi na etagwo atia na etagwo mbegu planting seed plant seed undu ucio ndurathira so by the way ni wa guild no ni akoragwo na foundation njega muno ya kirira na maundu maingi njui make ni cucu unjirite riu niguo ndambirie riu ngirwo gucoka na mucii ri ni gucoka kwenjera kira gia kwanyu umenye maundu maria mwabatie gwika mutekire na mubatie gwika na maundu maria mwekire mutabatie gwika tondu mathina maria tukuona muthini wa micii itu thaa ici ri ni mathina maitu maingi mako maimite na mucii he maundu mekirwo matabatie gwikwo ni waripire kairitu na wi muhonoku urogire kana kenyo raripu not kwenda gwaku, it was the devil. Tondu that is what the religion has made us believe. The religion itumite twitikia atiriri andu makaimo ni gutake responsibilities ya maundu maria mareka tondu we ona mutungati ona Sodoma isikahe gaku muguthi na muhoe na mugeti kwenda gwake ni mwiri na mwiri uyu ni wa kwihia ni wa guku thi na ni magerio na ni saitani yatumire kioguo. Why do you have no mere mweji wa saitani tha muno? Nindakugeithia mwirori wakwa njoke ngunyite ugeni thiini wa tabaria itu ya muthenya umuthi ni njitagwo Ngugi wa Karanja MC Mumbui wa Mbare ya Marigu uranyamukira imwe kwa imwe kumagia mukao wa Stanley's Haven kundu gwitagwo Murang'a na ngwiraga muthenya umwe goka ucere guku nigetha wone ni kundu kwega kwa magongona kundu ngirehe ciana ithake kundu ngikoma urehe family uri irio cia kiriu nginya kwina camping site kundu kwega muno kuhoreru Stanley's Haven ni koro kundu gwitagwo Murang'a itura litagwo Mukuyu kilomita ni tu kwa thoko ya Mukuyu wingire thiini kilomita ro nini tu kuni ku gukorwo ugithie thiini wa Stanley's Haven gakunyita ugeni thiini wa tabaria itu ya muthenya umuthi na ngwiraga hingo ciothe ni wega gukwirira kuria kwina maundu mega na ngwiragira ati we kiroto gitu nawe ni ugoro wina gwaku mucii tondu hingo ciothe hinde tukwaria horo wa mundu ukoro wina gwake mucii ni akoragwo na thayu na nikio tukwiraga horo wigie Prometo Sacco makwiraga atiriri ndurabatara guikara ugikomboraga urabatara guthie warie nao nigetho mateithiririe gukorwo makimenya ni ati urenda na makwiraga atiriri agikorwo wina kieya na no wende gukorwo kigia na mucii gwaku utie gutuika mukombori utuike wa guikaraga gwaku uthia ukamera ndina kieya giki wamena ndina kieya ri mukera na atiriri ngwenda gwakirwo nyumba ya bedroom imwe bedroom igiri bedroom ithatu mukarikanira mugatarana thogora murikie gutarana thogora ri ukamehe meri iri itatu kana itano kuringana nyumba iri urenda magagwakira nyumba kia-ini giaku magagwakira maguguthamia kuma nyumba iyo ya gukombora ugathi gwaku mbeca iria urihaga landlord ugatiga kumuriha ukarihaga Prometo thutha wa mwaka umwe miaka iri miaka itatu ugakorwo ugiikara gwaku na thutha wa mwaka umwe miaka iri miaka itatu ukariha nyumba iyo igatuika gukorwo yaku nijo kiroto kia mundu ro wothe ni kugia na gwake kwina andu angi makoragwo menja ya bururi menda gukorwo magiaka no ringi atumira aniko yake mbeca akaria kana agatumira mundu mwakithirie na akakumwakithiria wathi gwa Prometo Sacco marakwira riu horo ucio ni urikitie kuhutha undu mongenagia wigi Prometo ni riri maraka kii-ini giaku na marahuthira mbeca ciaku kuguo ti kindu ngite by the way maraka kii-ini giaku na marahuthira mbeca ciao umurihage oro kahora itikira kumariria thiini wa na baisi cirahituka thiini wa skidini yaku umorie ciuri no murie mungiota guthi na mbere nigetha magucokerie macio me mothe ngakunyita ugeni thiini wa tabaria itu ya muthenya umuthi tunyite mugeni witu ugeni tutwane hamwe karibu sana thank you ngakunyita ugeni thiini wa tabaria itu ya muthenya umuthi mugeni uria twi nake ni mukimui ni akoretwe hamwe na ithui no tutikirigeine kuma hindi ya ithurano kai gutanathi uria urendaga Reke njuge ni gutigira guthio ndirenda. Kugo tutigirie jau. Tutigirie jau. Ora waku. No maundu no mega. We muhoro. Ndi thayu.
Oh gutira muthumia na rogi muhoro wega no kona kujije kana ndi muhoro na ndi thayo ane ndirakena kindu wanjirie ndikana kurika wi mwega ndukana njije kana ndi mwega icio ni njini ku ni kunjinura to no guyikana yaga kwa no uhote riwe thayo ndi thayo na ngacokeria mwene nyaga ngatho ni guturanio na aria me muoyo kuma ririkana na itigano koretwo hana atia ndi thayo no maragwa no tore no tuikaritie na kurera ni maraya mana kibau kari murongereire so iye guteria 50 ni ndu mutu kuongererwo mutu maguta maundu mothe indo ciothe na maica ni magite goro muno by the way maguta mena goro muno na imagine the worshippers na Illuminati bado wananunua mafuta ya 10 liters na the government is not saying anything ateu kaudira jita the worshippers andu a Illuminati na the worshippers na maragura maguta ma lita 10 athikari igirite o uguo ebatie gwika atia riu thirikari maguta ma lita 10 economy no icio ni mbeca nyingi muno na thirikari ikirite o uguo riu ri ageithie mwiroreri wa Kanja MCTV ndakugeithia na ni ndoka njitagwo Nyokabi mucera wa mbari ya Muita muiwa na Mbuya mbari ya Marigo gacoka gaika withe kahunwa mbari ya Mukunga ithe kaunda kwini metagwo Angari Mbui ni ethetheria wota gwitamburukia na muthenya ni njuga ni thayo no wakuruti horo igie gwitamburukia no guthoma na kwimenya gwitamburukia ta kiundu munene muhiriga wakwa ri ni mucera tondu aba ni mucera mwana kwa muhiriga wa ithe ngudu mundu amenya muhiriga wake atia by the way akoragwo wa muhiriga wa ithe na ni ndamehekiria kingi uyu ni mundu uria nake mamu wa atari muhiku ni wa muhiriga uriku ni wa muhiriga wa mama we in the absence ya baba wanyu mama wanyu ni ubati kuoya withe wa mwana tariu we aiko hena sister yaku itari hiku kana hikite akiuma the moment kana ciana mucie we we brother ya nguru ya nyina ni ubati kuoya ciana icio ucitwithanie na kuria maciaritwo kurigo kana itagwo ya ndwithanio ucoke ciciare muhiriga-ine wanyu wa Ambui ciana icio cituike Ambui na wewe mama weri ni ugukorwo wi responsible ya magogona maria mabati gwikwo ni ithe wa mwana ma mwana ucio na no ndiro racio kire watika ithe mama nikioigua mama mundu ebata muno we wona akwa baba ndariho mamu ori ni atuika tuga mundu akwa ni ahikite akiuma ri etagwo gicokio akwa mundu ndari ahika ri etagwo muko ni ndari kana ya gothina ciarire kwao ri etagwo mukomathi niki tondu tene ri airitu makomaga kiriri airitu mugiku makomaga kiriri airitu aria matai na ciana airitu igo mitu gwikamenya ni muitite na mwana riu we wacirira kwanyu ri ndungihota gukoma kiriri na airitu aria angi tondu wina mwana riu akomaga haha thi nikio mundu etagwo mukomathi tondu uri komaga haha thi nduguthi gutindika airitu aria angi na mwana we na mathina maku ri muri komaga haha thi riu hau niho ritwa ria mukomathi riumire haina kio gicokio riu ni wahikite wacokio kwanyu riu hau tiho wagituika gicokio ni wacoka kwanyu na ni wahikite ni wacoka kwanyu riu single mother ndagikuyu kiega ni kuga atia single mother riu makorwo me category icio either ni huri mukomathi kana gicokio ni mucokio gicokio either no kwa category ni ya mukomathi kana gicokio ku mundu ni ukumenya hari ari mundu ni ukumenya hari ari riu tuga goro wa mama wa mwana ri wona waciara mwana muhiriga-ine wa kuweri we ugutuika ithe wa mwana ucio magogona me mothe mwana fati wikirwo ni ithe we ni uri mwikagira wona mwana ucio okwo ni mwana wa mwanake oka atua kurua umenye we ni ugika atia ni ukaru ni we ugutara mwana ucio mukinyi makinya maria fati kukinyithio ni ithe okwo ni muiritu oka kuracirio we uikara gitegia ithe wita ithe wita mama we wina cultural mandate ya guikara gitegia ithe na wike negotiations macio no thire kuria kwa Nyokabi ngatha kundu ku bathombaga by the way YouTube channel no barathomithia horo igi gikuyu no turathoma ni turathomithia horo wa gikuyu na tugacokia ciuria no hindi last week ne ndekire video ya
ndĩragia ũhoro wa childhood trauma mĩthemba ya childhood trauma ũrĩa ĩra affect mũndũ na mũndũ agenda gũthiĩ kũmenya ũhoro wa childhood trauma ũrĩa affectaga mũndũ na how to deal with it and how to heal hena children kile hau na mũirĩtu wĩtagwo Nyokabi tani tũragia ũhoro wa childhood trauma ndũkĩmera YouTube channel ĩtagwo atĩa YouTube channel ĩtagwo Nyokabi Ngatha na nĩ thengio nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũ subscribe na kũnyamũkĩra na kũnyenda njuga haha niho ndagĩire kĩrĩa ndagĩire mĩri ya living my purpose yeah thank you karibu sana rĩu na tũgĩthiĩ to subscribe nĩgetha tũkorwo tũkĩmũnyita mbaru nĩgetha tũthikĩrĩrie angĩkorwo no wende kũmenya mũhĩrĩga wanyu angĩkorwo no wende kũmenya mũtaratara ũhoro wĩgiĩ Ũgĩkũyũ nĩ wega gũkorwo hihi ũgĩthiĩ ku subscribe nĩgetha ũkorwo ũkĩmũrũmĩrĩra na tũmũhe support ĩrĩa angĩbatara nĩgetha athiĩ na mbere gũkorwo agĩkũra rĩu Nyokabi ũrereirwo kanitha ta ciana iria ingĩ niĩ ndairwo kanitha-inĩ na ngĩthiĩ Sunday school ngĩingĩra youth wamenyire Jesu agĩkũra akĩnenehaga akĩendagwo nĩ andũ na akĩendagwo nĩ Ngai agĩcoka Kĩambu mũthabainĩ agĩtũkuĩra na maũndũ macio mothe nĩ njigĩirwo moko no ti ndĩ wa gwitũ tũrĩ a PCA nginya brigade nĩ ũthiĩte ni kamũtaratara nĩ ũthaithĩte agũthaitha ũthaithĩte wega njoka rĩu ngathiĩ youth ũguo rĩu we nĩ wĩinaga youth niĩ ndarĩ wa praise and worship niĩ ndatongoria nĩ gũthera gũthera ingĩoire microphone nyambie gwĩka atĩ gũtongoria worship Jesu agĩokire thaa ta icio agĩambatia ithuĩ tũrĩ othe wamwĩtaga akaharũrũka ũkaigua the presence of the Lord is here Jesus rĩu ona kĩũria nĩ atĩrĩrĩ mwacokire kũranwo na kanitha kũ njugaga atĩrĩrĩ awakening ya mũndũ yũkaga no yũke at any point of your life no yũke wĩna mĩaka o mĩaka ĩrĩa wĩkorwo wĩnayo keni njuge niĩ nĩ awakening yakwa yanginyĩrĩire ngĩambia kũria the hard questions that hĩndĩ ĩyo ingĩoririe ciũria iria ndambirie kwĩyũria rĩrĩa ndakinywo nĩ awakening rĩ ingĩirwo nĩ ndĩra question Ngai so I started asking those hard questions na the more I asked my ũrĩa ndĩrewe ciũria icio nditũ rĩ noguo ndathiaga ngona anja iria ngoragwo ngĩcaria rĩ ndiraciona gatagatĩ ka andũ arĩa marandungata kĩroho warora ũkona kanitha-inĩ sorry to say nĩkuo kwĩna maũndũ marĩa ma magigi mũno na ngĩtwa itubia rĩaku rĩa mbere rĩokire rĩ itubia rĩakwa rĩa mbere rĩokire hĩndĩ ithe ndiamũheire ga story haha twĩre rĩu twĩ thĩinĩ wa ũndũ ũngĩ itubia rĩakwa rĩa mbere rĩokire I had an encounter na mũtungatĩri na niĩ kuma hĩndĩ ĩyo rĩ nĩ ndambirie kwĩyũria cio tondũ mũndũ ũyũ nĩ mũndũ ndatwĩte ndĩte nĩ wakorwo ũhete mũndũ gĩtĩo ũkaũhe mũndũ gĩtĩo kĩrĩa ũngĩhe mũciari ta twe rũgano rwa synopsis hanini nĩgetha mũndũ rĩngĩ ndonire rũgano na nĩ akwonire ũrĩa gwathire no hĩndĩ mũtungatĩri twagĩcemanĩtie nake mure mũtungatĩri wakwa na one thing that to another tũgĩkorwo nĩ twanyua njohi na mũtungatĩri ũyũ na nĩ twathiĩ twekora nginya ani mathaa nĩ mathia rĩu nĩ ũkĩmwĩhokire mũno tondũ nĩ mũtungatĩri no amenya I think ona problem nĩ ndĩmburimaga mũno tondũ ndarĩ so naive tondũ korwo nĩ data ici rĩ nĩ ingĩahotire gũthoma na amenye haha arĩ kũrĩkia wega no reke njuge ona trust rĩmwe nĩ tũtrustagia andũ ũgakora wa trust the wrong person na ngwĩciria na thaici nĩkĩo andũ aingĩ mũno nĩ mekorete na maũndũ maya twĩrora nginya social media na maũndũ marĩa ũracemania namo andũ nĩ tũkĩhera tũgakorwo tũratrust andũ arĩa matagĩrĩirwo nĩ gũtrust koguo nĩ ndakorire ndagwa moko-inĩ moru rĩu kuma hĩndĩ ĩyo episode ĩyo yakwa na mũtungatĩri endaga atĩa ndakĩendaga tũgĩtamũrane nĩ mũtungatĩri waku na nĩ mũndũ hete gĩtĩo ta baba na nĩ wĩ mũyuthi na nĩ mũndũ hete gĩtĩo ta baba no na rĩu nginya rĩu ũkaigua ai hena ũndũ ũtarathiĩ wega na wagĩrĩirwo kũmwĩra na rĩu ũgacoka ũkagĩrĩirwo kũmwĩra ũũ gũtiagĩrĩire ukaigua aragutwarithia uno arenda gukuonithia uguo arenda mwike it's not an issue mundu ũyũ nĩ ũrugamaga harĩa akamwamũkĩrithia gĩathĩ akahoera andũ arĩa marenda kũhonoka na akamwĩra na agakwĩra ũcoke thutha wake nĩ watigana na mehia na
na agakwira uine karimbo karia getagwo PC twendete karimbo karia getagwo ndi mwiyona wanyona karimbo kau gathi ukinaga gacoka agakuho igu kona atiri maundu maya ari he handu marathi makarekania uri arakwira ndugeke we ni ekaga and it's like we ena immunity we ndiabatie gwika no ndabatie kurio no ni no mundu ngioka na undu no yani athi kurugama haria mbere pulpit ni maundu macio mothe ramuna mutigacoka wika we ni mwekaga hindi amutaramuona rigi kurigana uthuthuria waku ni wamenye rigi kwina yuthi mageragira maundu ta mau of course aingĩ muno kwanza praise and worship team maundu maria mageragira ri ni maritu ta weta tuhihoro tondu we wari wa praise team praise and worship no riu ni ukora praise and worship team yothe ukora mutungatiri kana aria ma chairman maria maratongoria praise and worship tukora mutungatiri gutibu kwata thomete praise and worship yothe gutibu kwata thomete na mutungatiri wena ciana cigana andu acio me yuthi-ini na ena mutumia riu ukarigwa atiriri is it a case of kuhujia mai ukanywa divai kana niki githia na mbere kana ringi atungatiri makona immunity hi ringi o mehia matiuragio nona na turaiga amwe ao turaiga othe tiothe ukona ona maundu maria urona andu aria honoku magika ri ukona mundu tari wanaigua mutumia kigiria mugicagia kirumana akona gitambaya giake kana gia cua kana uma cigiria kura ni Jesu ngumaiga haria gate-ini twambe tuonane njoke thiĩ ngĩmuoyaga ukona is it kari conditional gukorwo na Jesu na gukwa imuona gukari conditional kai he station imwe cibati gugukora ubati kuiga honokio thi wike uri urenda urumane unywe njohi waganire othe ukwenda wacoka warikie woe Jesu muthie nake riu ukona hau hena conflict ukona riu ai instance yaku ya brain ni your interaction with the men of cloth number 2 ni kuona the hypocrisy ni maundu mariku woni magituma wewe igwe kwenda kanitha hindi ingi ni uhoro ucio wa andu gutwika riu andu mara nginya praise and worship o ene marara hamwe magacoka magaruka kanitha guka kumutongoria praise and worship ukana ne kana thani igire theru stia kana giko ine thani igire theru tokuria ona ndire na uru no kuria kana thani igire theru stia kana giko tondu riu ugikiuga ate koguo kona riu these a lot of hypocrisy no reke njuge atiriri despite all that tiate no uremwe tondu haria maikaga kanitha na makemenya maundu macio mothe ona he andu mamenya mutungatiri wao ni sodomaizaga ciana na kanyitwo na mukahoyo undu ucio no gathira na mugathi namba na gutuki fellowship kanitha-ini ucio no riu nikio ngugaga atiri awakening ya mundu ri kaga ihinda riake and it is optional we wakinyire ha riu nigetho decide ndurithia kanitha ona ndingihota gutariria by the way we kuri uteguthie ndego ni ndanoga ni ndanoga riu ndirenda nitakigia kunogirie kingi ndenda gucaria riri ndenda gucaria undu ungi ingihota ku identify naguo ugukorwo ki make sense okay nikegurie kiuria giki in simple terms gutiri benefit ne mo wonire guthie kanitha ni kuri benefit ile wonire association oyo tu cause spiritually dia benefit re muno kanitha horo spiritually no na ata magutikagira advantage ona muno tigutikirwa advantage ni kwaga riri ni kwaga ku identify kaigwa ndura identify no ndu uyu we wenda undu urero ni mutungatiri uhoe na undu ucio wa kuhinga kero imani yako ni ndogo no mutungatiri enda nginya gwaka nyumba muguthi mumwikire harambe mumwakire ogenda ngari moge kumwita mwike harambe mumugurire ngari wende kuhuthira imani no ithu riu nie ndenda kindu tau ndenda okone mushirika ungi enda tari gwakirwo nyumba eguthie ero we ahoe ngai emuhingurire njira kai watiriri niki kigigia mutungatia na ngai nake ahoerwo ahoe ngai emuturire njira it doesn't make sense inyu muruga mwikire mutungatiri kiria harambe no we urithia kanitha maguru kana ukarugira nduthi wacererwo muno ucio ni ndumwe wa kunogirie ucio ni ndumwe wa nogirie tondu ngiona atari faith ino nayo tari tuhuthire imani ino ri kai nayo kai selective
Ni ndukunduta kanitha-ini. Ara ndirakwira ume kanitha-ini. Ugacoka riu rimwe ona riu ukeyuria ciuria ci hostari na anja. Arafu riu hau niho ndambirie ngenda kumenya maigi. Ngenda gwetha maigi tondu ino ngurite nayo ri. Yani waikarire thi we ugikira mutungatiri wanyu mathabu. Ati mutungatiri we wenda ngari tugwikagira harambe. No ni ndenda ngari unjiraga hoe na njoe runi. Na rau ndoka ndakwira ati bia citigano kanjira witiki wakwa ni munini. Ugitigana kanitha? Ngigwa ndanoga. Ukiwa ri rakua wana? Iga u ni murangua wana na inyuĩ. Ona inyuĩ ni murangua wana. Gicoka ngiona ngiokamatha mangi ndekire. That is the by the way wothe nguga ni mawoni makwa. Na nirenda kuga maundu maria mothe mekwario ni ti murugamo wa TV iro ya Ngũgĩ wa Karanja TV. Ndamba gicoka ngikamatha mangi kindu giki gitagwo tithe. Tithe ri. Tithe ni gicunjĩ gĩa 10. Gicunjĩ gĩa 10 ri wona akorwo wa kuruta gicunjĩ gĩa 10 ri wiragwo ni ũraiya Ngai. Ndaikire thi ngikamatha mangiona niĩ ngĩiya Ngai igo mathabu macio matiraingĩrana. How can I even steal from God? Tindakuruta gicunjĩ gĩa 10 ndaiya Ngai. Na gicunjĩ gĩkĩ gĩa 10 ndĩraruta ri gĩtirathiĩ gũteithia athĩni. Gĩtiragũra indo matwarĩre ciana iria citarehota. Gicunjĩ gĩkĩ 10 ti atĩ gĩcokanagio mũgathi mũtathĩka taũni mũkarugĩra cukura mũgacita ciũke cirie tondũ ũcio matikĩna kũndũ gwa gũthiĩ. Gicunjĩ gĩkĩ 10 nĩ kĩa mũtungatĩri nĩguo mũcara wake. Koguo niĩ I will be working my ass off ngegiginyana gacoka mũico wa mweri kauta 10% ya mbia ciakwa ndihe mũndũ ũngĩ mũcara kaĩ atangĩthia kaute wĩra tani. Macio nĩ mathabu mangĩ ndekire ngiona matira make sense tondu ukorwo gicunjĩ gĩa 10 we kuringana nawe we ri ngũrie ri kanitha ibati gukorwo gikara atia kono urio we uri ungi expect kanitha ikorwo ihana. Kanitha ibati gukorwo iri tubati gukorwo twina undu wa kwenda guteithia. Tariu muhothi urutagwo kanitha-inĩ ri na maundu maya na mbia ciothe andu marutaga kanitha-inĩ ri ukora kanitha iyo kuna andu mathiaga kanitha na matihotaga mundu ucio ona araraga atarite. Okay, reke ndige kwaria uhoro wa kanitha cio tondu ni ndaikara Machakos ndathia kanitha wa Catholic. I don't know whether you Catholic still do that. Ndona mutungati ucio wa Catholic ri ni ahotaga ku identify in the congregation andu aria matehotete. Na tondu twathia kanitha ringi mundu agathi na mutu na mucere ruo na ndaino matinukaga nacio. Andu aya matehotete ri ni mahotete kutuika identified. Do you still do that? Yes, we do. Yeah, magacoka maka identify andu matehotete thini wa congregation indo icio moka nacio ri magathie nacio ri. So they are good churches. Yeah, that is one thing ni ndutagira kanitha wa Catholic ngatho. No ni kuria ndathoma we didn't do that unless they mambiriirie. Koguo korono andu no mahote gukobia andu ucio kuma gwi Catholic ati mukahota ku identify misi area itehotete tondu ona ku ndaikara Machakos ni gukorwo na andu makorwo methi muno ona even during the week mutungatiri wa Catholic ni aroka na andu misi area itehotete ya mataona kindu gia kuria ri magoka makamarora makamahe irio makamagurira kiria matari. So korwo no tuhote ku adopt undu ucio throughout all the churches tutige gutuika ati turatongia mundu umwe. Tutige tugate turaruta mbia cia gutongia mutungatiri tu, and that is one thing I usually admire Catholics for. Ni ndi admire Catholics ni tondu undu ucio mutirutaga mbia mutongie mubea tondu mubea na ndakuona kigibatara kindu tondu ndai na family. Koguo korwo kanitha ici ingi, but now that is what lacks in the other churches. Wona andu they are living below the poverty line. Mutungatiri araikara maica ma affluence. No gutiri na andu aya me guku mbere guti andu angi mareka atia mutirashukurika na andu aya matarehota. Ucio ni undu mwe ndoni deficiency thini wa kanitha. Riu ri waima kanitha wathire kuri ndathire unduire-ini. Why did you choose guthie unduire-ini? Tondu ni he undu wa ngorire no ndigukiuga haha undu ucio wa ngora ri ukingua ta mbathi. Wangua ta mbathi ngithii kanitha nenda hindi orario kanitha-ini by the way ndaiko uguo kari kahoerwo undu ucio ndurathira ukathi na itagwo atia na
itagwo mbegu mbegu planting seed uga plant seed undu cio ndurathira no riu ndia ndathire it was a medical condition ndathire thibitari ri ndagitari uria wa handlaga case iyo ri anjirire atiriri no uthire mbeca nyingi muno kunywa dawa thino nigetha uthire mukuthira mbeca nyingi na bina dawa nigetha thino uyu uthire no ni gwenda guku advice na ndukarakare ucoke na muci ni ndagitari wa kwira uguo ndagitari wanje etagwo Dr. Njuguna niwe wanjiririe uguo riu ri anjiririe uguo ri riu nona ndeo njoke na muci riu ndiramenya gucoka na muci ni gucoka gwitu na kumite uguo ni ndigana aciuna rukomo kira kumenya mundu ngithie thibitari wirwo ucoke na muci ri mundu ekaga atia riu hau no ndambie ndenda riu gutaukwo mundu angirwo ni acoka na ndawa icio thimu mwazo ni thire thibitari ndenda njoke na muci uguo ni kuga atia so by the way ni wa guild no ni akoragwo na foundation njega muno ya kirira na maundu maingi njui make ni cucu unjirite riu niguo ndambirie riu ngirwo gucoka na muci ri ni gucoka kwenjera kira gia kwanyu umenye maundu maria mwabatie gwika mutekire na mubatie gwika na maundu maria mwekire mutabatie gwika tondu mathina maria tukuona muthini wa micii itu thaa ici ri ni mathina maitu maingi mako maimite na mucii he maundu mekirwo matabatie gwikwo na he maundu matabatie gwikwo matekirwo turanyitana riu ni ndambie rugendo rwa kwenda kumenya ngiambia kwenjera kira gia gwitu ngimenya migiro ngimenya ruirigo ngimenya muhiriga ngimenya mauthi ma muhiriga wakwa na ngimenya mawatho maria ndabati kuko ngirumirira riu kiuri ni atiriri hindi ria we ni wathire kanitha no ukigeria kuhanda mbeu na mbeu ikirega guguteithia no ugicirie ni wega ucoke na muci wacoka na muci thina waku ni wathirire ni wathirire tondu kiria giko gikiria micii thaa ici uria turaria ri hena indo ciraria micii thini wa ugurani uraria micii muno hena kindu gitagwo kiagararu ni gitui kiagararu ri kiagagu uraigua kiuga ni kwagarara hena kindu ubatie kuruta no ndunaruta asa kiagararu ri tariu ni mukuru gwitu na ndiga sister kanini kiagaru giokaga riu riria sister yakwa aracia mbere yakwa na micii mingi ni kugite na thina ucio muno tondu we no ukona turi na blessing na kairitu kangi for some reason blessing akonda enda kuhika thaa icio no sister yake ri ni ona muthuri na ni ahika na ni enda kurehe indo nona na haha hena blessing na niwe mukuru na riu umenye kaiga gakuru gatiagaragwo ni mai riu ukona riu we ni wahiuka kuoya ruracio rwa kairitu kangi no blessing ndari oka ngugikate na blessing ndarakenda kuhika aiko blessing ndaenda kuhika ri ndakihoya kirathimo yagihoya kirathimo gacoka hike mutigage ni he uria cikagwo no he uria cikagwo zigatire kiu kiria ndikuheana muno no njugaga atiriri handu ha kurithia mwana kiagararu ri kaba weterere aiko blessing ti mucere ni kuhika ri tigucerwa zeu tonda ndagigire miaka 50 na ndakiugite ndakahika no we muitu nginia hika ri handu ha kurithia blessing kiagararu ri kaba wikarite wetereire ruracio ru ruikare handu ha urehero ruracio ruguthe tondu kiagararu giko kiuru muno kigutha maita matatu ngwiciria wana igwo horo ucio kiguthaga mwagararani na mwamukiri giko kiuru muno aiko kena kindu kinyite micii thaa ici ni kiagararu na kiagararu icio nyingi cira happen thaa ici ni tondu gukoroku aciari sorry to say alafu na bado kiagararu ni giuka na riri tariu nie ukokorwo blessing ni already ni muhikui no ruga kangiri kahigio ni mundu wina mbia blessing ndomedia na runo rwa nyina no gaka kahigio ni mundu songo wina mbeca nyingi piu riu haha ukiendia gaka kangiri tugutinda ukimaidi horo wa runo ukumweria kuringana mbeca iria murume enacio hau ni waria haramu na ni bado ni ukukorwo wagararite uyu tondu indo iria wetia gaga keriri ndwetirie blessing kuno waria muno ni nyoneku ni waria haramu koguo micii mingi ya agikuyu ri turora ni tondu wa kiagararu ndigiriri
ndigĩ-inĩ tondũ nĩ indo ciatigĩrĩirwo tarĩu akorwo mamu wanyu rĩ athiĩ kwa baba wanyu athiĩ kwa mamu wanyu rĩ nĩmetĩtio rũrĩnja nĩmetĩtio kĩondo kabuti ithanwa indo icio no matirĩ matwara icio nĩcio ciĩtagwo ndigĩrĩri na ndigĩ nĩ irehaga mbara mũciĩ tarĩu no wonaga kũndũ kwanetio kabuti na ona korwo andũ arĩa mareroya no ma testify kũndũ kwanetio kabuti na mũrengeti gakaga gũtwarwo roraga raini nji ũkona othe nĩ makona thĩna wa asthma wa gĩthũri wa gĩthũri tondũ he handũ kabuti na mũrengeti cietirio no citiatwarirwo citũraga nĩ wonaga ona thĩinĩ wa tarĩu mamu wanyu etagwo atĩa ta Wambui akao he handũ hetĩtio kabuti na mũrengeti rwacinĩ rwake rũu gatiatwarirwo rĩ ciana icio cigũciarwo cigĩtagwo Wambui cika-develop gathĩna fulani gwĩcia wanona mĩciĩ ĩkoragwo na gathĩna specific thĩinĩ wa rĩtwa rĩmwe ona kũngũ ndagũkũria atĩrĩ mĩciĩ gũkoragwo atĩ rĩtwa oro rĩmwe rĩna mathĩna nĩ agũrũki nĩkĩo yendaga kwenjerwo ũkamenya mwene rĩtwa rĩrĩ rĩ nĩ atĩ ũguo atekire ũrarĩhio rĩtwa rĩake na ũngĩenjera wĩna ũgĩ nĩ ũkũmenya ũthiaga trace nginya ũkamenya harĩa mbugi yatereire mũriha nĩ ũkũmenya harĩa thĩna ũcio wokĩire nĩ ũkoraga rĩtwa fulani matihikanagia na wona mũndũ ahikania nĩ gũte ateanaga ũkoraga rĩtwa rĩu yothe kuma rĩa mũkũrũ nginya ũrĩa mũnini matihikanagia na akorwo nĩ mahikanagia gũtirĩ mũndũ ũhikagia atumia thĩ wa atatũ wa mbere aciara agate wa kerĩ ũguo rĩtwa rĩu rĩothe rĩu rĩtwa rĩu nĩ ũroraga mũndũ aroraga mwene rĩtwa rĩrĩ nĩ atĩ ũcio ũguo ekire ũratũma rĩtwa rĩrĩ rĩake riumwo rũciaro according to you rĩ ani ngũrĩa nyama rĩ according to you rĩ mũngĩkona gathĩna kara happen kwanyu mũciĩ nĩ mũbatiĩ gũcoka na mũciĩ mũkorwo mũkĩrora mũkĩrora tondũ he maũndũ mamwe ũkoraga ona nĩ mũgũtwara na mũthia thibitarĩ ona no mũthia thibitarĩ na thĩna ũcio ndũrathira koguo mũngĩona kaũndũ kamwe njugaga kaũndũ ga gwĩcokera kona karecokera family ya first born kaũndũ kana second born taguo third born taguo mama wanyu ũrĩa ũngĩ wa mwena baba wanyu bado ciana ciake warora rĩngĩ o rĩtwa rĩu ũkora ndĩna gathĩna fulani koguo ũngĩona ũndũ ũrathiĩ ũgĩcokagĩra rĩ nĩ wendaga kwenjerwo ũkamenyeka thĩna harĩa ũrĩ thirĩ ũkarĩhwo nĩgetha andũ arĩa tugaga rĩngĩ thirĩ nĩ mũrĩhe nĩ Jesu Kristo na ndũgatũthekerere Jesu arĩhire thirĩ wa mehia Jesu arĩhire thirĩ wa mehia Jesu ndarĩhire mũndũ thirĩ wa rũracio Jesu thirĩ wa mehia arĩhire tũiguanĩre hau Jesu ndarĩhire thirĩ waku wa rũracio okorwo kwanyu nĩ ũgũthĩtio rũrĩnja twara tiga gũtikũigĩrĩra Jesu Jesu nĩ ndamenya rĩmwe tũroraga na twĩ andũ a wana mũno tondũ rĩu Jesu nake rĩ arerirwo na Jesu arirwo na kĩrĩra kĩa nyina kĩrĩra gĩa ithe na rũthiomi rwa nyina Jesu aruire kũringana na mũhĩrĩga na ithe maũndũ marĩa mothe Jesu ekire kũringana na mũhĩrĩga wa kũrĩa aciarirwo kũu Jesu gũtirĩ wateanire ũndũire wake nawe ũtanatuĩka mũkristo rĩ wambĩte gũtuĩka kĩ mũgĩkũyũ wambĩte gũtuĩka mũgĩkũyũ kũu tũtige gũteanĩria ũndũire witũ atĩ tondũ rĩu wakĩrĩa Jesu ndateanĩire ũndũire wake rĩu kĩũria nĩ atĩrĩrĩ nĩma no ũragĩthiĩ ũgĩturutaga maũndũ macio mothe na nĩ ma bata andũ arĩa tũkoretwo tũkĩona nĩ tũreka kũigua andũ meyumĩrie na makiuga nĩ mekwenda nĩ a ũndũire na makĩhe marĩtwa na nĩ njũĩ nĩ ũreka kũigua kahiũ tũtikwenda kũmagweta hihi ndũkuona andũ ta moire ũndũ ũcio ti mwega njugaga atĩrĩrĩ gũtirĩ thoko yaga mũgũrũki nĩ ũkona tũigua na kanitha nĩ kũrĩ kanitha itakoragwo na ungumania no nĩ kũrĩ kanitha ingĩ mũtũraga mwĩkaga atĩ mũtaga mbegũ mũgakonwo atungati matirambũyũkĩra YouTube gũkonia andũ arĩa angĩ ũrĩa nginya marandũra acirika nginya marandũra acirika gũtirĩ thoko yaga mũgũrũ ũrĩa gũkoragwo na atungatĩri marara nĩ kanitha aregenyũku ona ũndũire noguo tũhana twĩ ngurubu nyingĩ mũno cia ũndũire by the way na nĩ ngwenda kuuga ũguo haha ũmũthĩ ngurubu twĩ nyingĩ mũno cia ũndũire thank you so much gũcokeria ngatho tũthiĩte na mbere thĩinĩ wa tabarĩra itanya rĩaku nĩ gũkorwo ũkĩgĩa na kamũgũnda kana kaburoti Stockbridge Investment Limited marakwenderia mũgũnda kũndũ gwĩtagwo Girigiri kilomita nini tu kuma bara-inĩ ya Girigiri kũndũ kwĩna barabara kũndũ kwĩna maĩ kũndũ kwĩna thitima na no tuĩke gũkorwo kĩrĩma marakwĩra atĩrĩrĩ mena mũgũnda wa ĩka 5 ũrenderio 4.5 na warĩha cash ũkarĩha 4.2
Ũngĩenda AKM ũrenderio ciringi 800. Ĩtĩkĩra gwĩtĩkĩra gũkorwo kĩani hamwe na Stockbridge Investment Limited nĩgetha magũtware site ũkorwo kĩona mũgũnda ũcio ũkorwo kĩona kana nĩ mwega nĩgetha ũhote gũkorwo kĩgũra mũgũnda ũcio na njĩra yerekereire. Marĩrie kũhetũkĩra namba cirahetũka thĩinĩ wa skin ĩno yaku nĩgetha ũgĩe na ũgĩ ũcio makĩria. Tũthiĩ na mbere na tabarĩra tũthome maingĩ. Amwe maraigwo ũũ arĩa angĩ makaigwo ũũ nĩguo nginya angĩ maratuĩka accused na maũndũ mangĩ against the human rights. Ũkaigua rĩu ngaiga atĩrĩrĩ ũndũire wothe ũngĩthiĩ mũgarũ na kĩhoto kĩa ũmũndũ ti mwega. Rĩu we nĩ benefits irĩkũ kuma wathiĩ ũndũire-inĩ ngoro-inĩ yaku nĩ iganĩrie kana wateithĩkire? Nĩ ndateithĩkire na ngĩiganĩra na ngĩmenya ma rĩmwe tũheaga ndeto cikanyitana ngĩmenya ma nĩ merĩkũ wamenyire? Ngĩmenya ma atĩ ndirabatara gwĩtĩkia nĩ kũrĩ Ngai. Nĩ wĩtĩkĩtie Ngai ekuo we? Nĩ njũĩ Ngai ekuo. Nĩ harĩ ngũrani ya gwĩtĩkia na kũmenya? Nene mũno. Just tell us. Ngũrani ya gwĩtĩkia na kũmenya rĩ, gwĩtĩkagia ũndũ ũrĩa ũtoĩ. Tata wĩkĩkũria rĩ na ndakwĩtie hĩndĩ ĩyo ĩngĩ rĩ ũngĩihora mamu wanyu wĩtĩkĩtie nĩ kũrĩ mamu wanyu kana nĩ ũĩ mamu wanyu? Niĩ nĩ njũĩ mami ti gwĩtĩkia njĩtĩkĩtie. Exactly. Rĩu nĩ nani hau nĩho ngoragwo. Nĩ harĩ ngũrani nĩ njĩtĩkĩtie Ngai ekuo na nĩ njũĩ Ngai ekuo. Nĩ njũĩ Ngai. Niĩ nĩ njũĩ. Koguo you have to differentiate. Niĩ hakwa ndatigire gwĩtĩkia. The age of believing is over. For me, age ya gwĩtĩkia nĩ yaherire. That is the age of knowledge. Ndĩrenda kũmenya. I want to ask the hard questions. Ndĩrenda kũnyita kĩrĩkanĩro kĩu ndĩgĩthome kuma Genesis. Nĩ ũthomaga Bibilia twambĩrĩria hau. You read Bible? Yeah. Do you believe in Bible? Not really. You don't believe in Bible? No, I kind of ngĩthoma kĩrĩkanĩro rĩ tarĩu kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ nĩkĩo nyendete mũno. Ndarora ũndũire wa ciana cia Isiraeli rĩ tondũ gũkorwo most kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ rĩ ngona nĩ tũkoragwo na similarities nyingĩ mũno gatagatĩ ka ũndũire wa Isiraeli na ũndũire witũ Agĩkũyũ. Mĩgiro ĩrĩa tũkoragwo nayo Ũgĩkũyũ-inĩ noyo ciana cia icagi ciakoragwo nayo. Mĩgiro nĩ mĩtũĩ. Mĩgiro nĩ maũndũ marĩa mũgirĩtio gwĩka. Na wona wauna mũgiro ũnyitagwo nĩ thahu. Wanyitwo nĩ thahu? Wanyitwo nĩ thahu nĩ ũgũkua. Ũngĩnyitwo nĩ thahu ũcoke wage kũhoroherio. Wenda kũria horohio. Rĩu rĩmwe horohio nayo nĩ rĩrĩ nĩ ũndũ ũrĩa wa kũhorohia wa kũhoreria mbare ĩngĩgũkora. Na nĩkĩo maita maingĩ horohio ĩkagwo na mbũri. Gũtirĩ horohio ĩngĩ thĩinĩ wa Gĩkũyũ ĩkagwo na mbũri. Na nĩkĩo ũiguaga Mũgĩkũyũ akĩrwo atĩrĩrĩ wathiĩ ũngĩũka gwakwa ũkore tũkĩrĩa nyama. Ndĩ Mũgĩkũyũ na ithako njĩrĩ Mũgĩkũyũ ũke gwakwa unannounced ũkore tũkĩrĩa nyama. Ũtanamba kũrĩa nyama nĩ ũbatiĩ kũũria ĩkuire kĩ. Yakua kĩ. Mũgĩkũyũ wĩrigĩtwo nĩ ũthiaga kwa andũ makĩrĩa nyama ũgaikia moko maku thĩinĩ ũkarĩa nyama rĩngĩ mbũri yuma ya mĩruru rĩngĩ yuma ya hukũro. Kĩhakũro? Ihukũro. Ihukũro nĩ ndũĩ ningĩ. Ũgathiĩ mũndũ nĩendaga hukũro nayo rĩ hukũro nĩ mbũri ĩrĩa ĩthĩnjagwo ya kũhakũra. Aca. Hukũro. Nĩ ndĩkũigua kiugo kũhakũra rĩu ndĩngĩciria. Hukũro nĩ mbũri ĩrĩa ĩthĩnjagwo ya kumagaria mũkui. Tondũ rĩu nĩ imagaragio nĩgetha atua gũka rĩ ndagokage na mbara. Rĩu rĩ watura ndũthomaga Bibilia nĩ ũhoyaga? Nĩ thomaga Bibilia rĩrĩa ndĩthomaga. Nĩ ũthomaga nĩ harĩ ũtamĩtĩkĩtie? Ndinaiga ndimĩtĩkĩtie ndaiga atĩrĩrĩ ndaringithania nĩ njũĩ ona maũndũ marĩa mothe Isiraeli magirĩtio kũhikania na ndũrĩrĩ macio nĩ ona gwitũ nĩguo tũgiragio kũhikania na ndũrĩrĩ ũhoro wa maũndũ marĩa mũtumia abatiĩ gwĩka na kahinda kamwe na marĩa atabatiĩ gwĩka na kahinda kamwe ũngĩthoma kĩrĩkanĩro kĩa Gĩkũyũ nĩ ũkuona ona ũndũ-inĩ witũ noguo ũkoragwo. We nĩ ũhoyaga? Nĩ thaithanaga. Ngũrani ya kũhoya na gũthaithana nĩ gwĩka atĩa? Nĩ hoyaga kĩrĩa itarĩ no most of the time nĩ gũthaithana na gũthathaiya. How do you do it? Gũthathaiya gũtikoragwo na protocol. Gũthathaiya nĩ kwĩra Ngai wĩ mwega wĩ mũnene. Gũthathaiya kũmwĩra maũndũ mega. Ta kũmwĩra atĩa? Aba kĩgotho. Gĩthuri kĩnene. Ũcio rĩ Ngai ũrera ũguo? Nĩ mũmbi mũmbũri.
umuhe tani tutwe riu ni guthathaia mundu ambagiriria ate just guthathaia Ngai kumwita Ngai kigotho kigotho githuri kinene mumbi mumburi Ngai niwe mumbi na niwe mumburi mumbi we iguru na thi uguo ukamwira ukamuthathaia ukamucokeria ngatho tondu wa kimera ni undu wa riua ni undu wa muoyo uguo we ndurona toreta Ngai githuri we aca kiri githuri kinene na ni akuigua ni akuigua riu ni hatarati ngita Ngai githuri kinene no riu muthathairie kurigana hari uri awakening-ini yaku ithuĩ tũgĩta rĩu niĩ ingĩkorwo ngĩenda Ngai anjĩkĩre ũndũ rĩ ndĩ gwakwa compound-inĩ yakwa rĩ nĩ ngũhũthĩra kĩndũ ta iria kana cũrũ gwĩka atĩa nĩ ngona ngoragwo gĩkĩ nĩ kĩritũ gĩthomo tũhe ũhoro atumia tũgeithanaga na iria kana cũrũ kana maĩ waga ciothe no nĩ ngoragwo na no nginya nĩ ngoragwo na harĩa ngoragwo thiaga kwĩra Ngai ũrĩa ngwenda maũndũ marenda Ngai anjĩkĩre cũrũ nĩ wake iwa guthi kuhe ngomi pouring libation athuri matigeithanaga na muratina mutigeithanaga na muratina ona mutumia aithanaga na muratina no ti hĩndĩ ciothe nĩ ngomi cia kĩ andũ aya mathire tene my ancestors ake kai we wĩtaga Ngai Ibrahim na Ithaga na Jakubu magwetaga nĩ tondũ wake ndũnjĩre magwetaga nĩ tondũ wake rĩu tiguo kĩrĩ Ngai akĩrĩ we mwene ũhoti ũcio wothe ni na niwe mwene ithe wa maithe maitũ Ngai ithe wa maithe Ibrahimu Jakubu na Isaka icio nĩ ngomi na ni njĩtaga Ngai wa maithe maitũ Kĩmathi na arĩa angĩ aguka witũ ũrĩa wakuire cũcũ wa korwo guko wanyu arĩ mũkora gĩtoi nĩ kũrĩ maithe marĩa mega nĩ kũrĩ ngomi njega na nĩ kũrĩ ngomi njũru kwĩ ngoma njega na ngoma njũru koguo nĩ kũrĩ there evil spirits and good spirits koguo niĩ ona ũgĩthaithana ũthaithanaga na maithe marĩa mega nĩ ũkũinũka rĩu nĩguo nyendaga ku engage mũno andũ arĩa makorwo magĩtwĩta andũ a ngomi na ingĩ nĩ ndakena tondũ akĩũĩ kĩu wanjũria ngomi nĩ yao thĩinĩ wa religions iria tũkoragwo nacio thĩinĩ wa Christianity na Muslim iria ingĩ rĩ Muslim etĩkĩtie ũhoro wa Muhammad na arĩa angĩ Christians hena Ibrahim akina David na arĩa angĩ aciothe uga Ngai wa Daudi wekĩire Daudi ona Daudi muoyo thaa ici na ithe ndakuire koguo there is a connection between God the living and the dead koguo nĩ tũkorwo na tendency ya twĩta Ngai wa maithe maitũ koguo ũrĩa itagĩkorwo na thĩna nawe ũgĩta Ngai wa Ibrahim na Isaka na Jacob rĩ you are not supposed gũkorwo na thĩna na niĩ ngĩta Ngai wa maithe maitũ we nĩ agũcokagĩria mahoya Ngai wa maithe manyu njokagia Ngai wa maithe maitũ tondũ maithe maitũ nĩ ndĩmoĩ ta rĩu niĩ nĩ njũĩ guka baba wa cũcũ nĩ ndamũĩ ndekĩraga nguo ehumbagĩra mũrengeti na akuire na mĩaka 110 kĩũria kĩu kĩngĩ nĩ atĩ Ngai wa Kĩrĩnyaga nowe Ngai ũyũ tũhoyaga God is supreme elaborate Ngai nĩ ũmwe ona Ngai ũyũ tũthathayagia no mũthathayagia ni Ngai nĩ ũmwe gũtikoragwo na Ngai erĩ Ngai nĩ ũcio ũmwe mĩthathaia nĩyo ngũrani na o ta ũrĩa makanitha me ngũrani ona ũrĩa makanitha me ngũrani Ngai nĩ ũmwe koguo niĩ rĩ nyendaga gwĩta Ngai wa Kĩrĩnyaga na nĩwe Ngai mũmbĩ igũrũ na thĩ na nĩwe ndakwĩra nĩwe Ngai mũmbĩ igũrũ na thĩ mũmbi mũmbũri gĩthuri kĩnene na nĩkĩo ndĩiga atĩ nĩ ũkuona gĩthuri kĩnene rĩu nĩkĩo ndĩiga atĩ Ngai wa Kĩrĩnyaga rĩ I don't know ndiamenya nĩ conflict ĩno yumaga ha Ngai wa Kĩrĩnyaga rĩ na Ngai wa Mount Sinai rĩ ngũrani ĩha na cierĩ nĩ irĩma tũhe ũhoro nĩ harĩ gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmaga Ngai ũcio wa kĩrĩkanĩro ahũthĩre Mount Sinai a point of contact gatagatĩ ga ciana cia Isiraeli nake Musa ithe ndathiaga kaica kĩrĩma-inĩ makaria na Ngai koguo nĩ harĩ na significance ya kĩrĩma na Ngai koguo ndũbatiĩ gũkorwo wĩna thĩna niĩ ngĩta Ngai wa Kĩrĩnyaga we rĩu nĩ ũthiaga kanitha
Asa. Wĩrĩga kanitha mĩaka igana? Rathi kunini 5 uguo. Rĩrĩa wĩrĩga kuona mũrango wa kanitha. Ciana ciaku nĩ ibatithagio. Tarĩu kĩnjũ nĩ mũbatithie. Ngĩciara kĩnjũ ndiamenyete. Ndiũĩ ma ĩrĩa njũĩ thaa ici. Thaa ici ũngĩgĩa kana no ũgabatithio? Asa. Nĩkĩ? Nĩ wana? Asa ndikuga nĩ wana. Ndikuga. Na nĩ nyendaga rĩrĩ. Nĩ nyendaga gũkorwo ndĩri, ndiendaga kũ invalidate wĩtĩkio wa andũ arĩa angĩ. So you respect the faith of others. Ti wana kũbatithia mwana ti wana. Asa ti wana. No we waku ndangĩbatithio. No ni wakwa thaa ici ingĩciara ndingĩbatithio. What's the reason? Tondũ nĩ ngeragia kũrora meaning ya rĩtwa rĩakwa rĩa Gĩthũngũ na nĩ njagaga. Wĩtagwo atĩa? Wĩtagwo Esther. Ngoma ĩyo ĩtagwo Esther rĩ. Tondũ ngoma. Ĩrĩa ngoma. Haiya. Aha. Ngoma ĩyo ĩtagwo Esther ndiũĩ nginya kũrĩa ĩkoragwo ĩthikĩtwo. No ngoma ĩyo ĩtagwo wa maithari. Tondũ ĩtagwo wa maitha kana nyoka biri. Cũcũ itũ muoyo. Ũrĩa watuĩtwo cũcũ wa maitho ũcio rĩ. Ingĩthiĩ njũĩ cũcũ itũ wa maitho ũcio harĩa athĩkĩtwo nĩ gũthira anyonie wa maitho ũcio anjĩre maũndũ marĩa ekaga maũndũ marĩa endete. Ũmũrie. Ĩni ngĩenda kũmenya. Ũkũmũria atĩa? Ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ nĩ mũndũ ingĩhota gũ trace. Rĩmwe ithuĩ tũtinyitaga na ihenya nĩ twendaga gũtarĩrio maũndũ. Nĩ ũndũ mũndũ ingĩhota gũ trace na menye na hena andũ me muoyo mamũĩ na ma interactire nake. No rĩu ngoma ĩno ĩngĩ ĩtagwo Esther rĩ. Ona ndiũĩ yarĩ ya mũhĩrĩga ũrĩkũ. Tutigane. Rĩu Sande wĩkaga atĩa rĩu? Kana mũthenya terĩ ĩngĩ. Nĩ ũrĩ mũthenya wa mũrire wa gũthathaiya Ngai. Ti mũtua rũru? Ũguo atĩa? Ũcio nĩ mũthenya wa mũtua rũu nĩ mũthenya wa Juma. Saturday nĩguo ũkorwo mũthenya waku wa gũthathaiya? Nĩguo mũthenya ũrĩa mũndũ mũtua rũru rĩ. Nĩguo Mũgĩkũyũ ekaga atĩ acokanagĩria nyũmba yake. Mageka atĩa? Mũgathathaiya, mũgatinda mũciĩ mũkĩrĩa mũkĩheana kĩrĩra kĩa mũciĩ, mũkĩmenya maũndũ manyu. Ũguo nĩguo we wĩkaga? Mũthenya wa mũtua rĩu nĩ gũikara hau na family yaku. Mũkũrĩa? Ĩni. Mũthenya wa mũtua mũthuri okĩraga akahaka mũtumia wake ira na ciana ciake. Akamũhaka ira? Na akamũthaithanĩrĩra. Nĩ mũgũtamũrana? Aca. Nĩ mũkoragwo na mũhingo prior to mũthenya wa mũtua rĩu nĩ mũgũthiĩ gũkorwo kwĩna mũhingo. Koguo niĩ mũthenya wakwa nĩ wa mũtua rũru Saturday. Rĩu nĩgetha Saturday nĩkĩo ũigua Mũgĩkũyũ akiuga Saturday nĩ mũthenya wa kumia rũru. Waumagio Juma. Gũtirĩ handũ thiaga kanitha we? Aca ndithiaga kanitha. Ndithiaga kanitha. Ũrĩa kĩũria kĩu kĩngĩ. Niĩ ndigũkũria kĩngĩ. Rĩu ũngiuga atĩa rĩu? Conclude. Niĩ gũtirĩ ũndũ ingĩhota kũiga atĩrĩrĩ awakening ya mũndũ yũkaga ihinda rĩrĩa nĩ hakinya. So do you want to say church is a scam? From where I stand it is. Religion is the biggest scam that ever happened in Africa. Tondũ kĩrĩa gĩtũmaga nyone religion nĩ scam rĩ. Ngĩrĩkia njuge atĩrĩrĩ na maya nĩ mawoni makwa though Njũgũ nĩekuĩte maya nĩ mawoni makwa. Maya nĩ mawoni ithuĩ tũthiĩte ti mawoni maitũ maya nĩ mawoni make. Njugaga atĩrĩrĩ he ũndũ ũmwe watũmaga njigue ndĩ very uncomfortable na ũhoro wa religion. Atĩ andũ nĩ maremwo nĩ gũtuĩkaga accountable na maũndũ marĩa mareka. Tondũ we ũgwĩka ũthiĩ wĩke vituko ciaku, ũthiĩ na kũu ũtharie, wĩiye, ũrumane, unywe njohi wĩke maũndũ marĩa mothe ũkwenda gwĩka, no rĩu wona wacoka wathi kanitha rũciũ rĩ, there is an imaginary Satan somewhere. Nĩ warĩpire kairĩtu na wĩ mũhonoku, ũroire kana Kenya ũrarĩpu, no ti kwenda gwaku, it was the devil. Tondũ that is what the religion has made us believe. The religion ĩtũmĩte twĩtĩkie atĩrĩrĩ, andũ makaimwo nĩ gũtake responsibilities ya maũndũ marĩa mareka. Tondũ we ona mũtungati ona sodomize kahĩĩ gaku mũgũthiĩ na mũhoe na muge ti kwenda gwake nĩ mwĩrĩ na mwĩrĩ ũyũ nĩ wa kwĩhia nĩ wa gũkũ thĩ na nĩ magerio na nĩ Saitani watũmire kĩ ũguo. Why do you have no meri mwe njiguaga Saitani tha mũno? Nĩkĩ? Saitani niĩ ndĩmũiguagĩra tha mũno tondũ wa mĩrigo ĩrĩa akuithagio. Tondũ mũndũ ũrathiĩ in your full yani wĩna hakiri ciaku njega piũ ngũgĩ. Njega piũ. No ũgũthiĩ wĩke kĩũndũ na kũgũthiĩ wĩiye kana wĩke kĩũndũ kana no ũrĩpe mwana wene
no riu we woka tuona twakuria ukuga it was the devil Saitani mwari nake ku riu nikio njugaga ni hakona kwaga accountability ya maundu maria mari and that is why nyenda kurera mwana wakwa kiujuri nyenda kumurira itekumwikira kaundu kau ga gutuika atiriri ati no wikire wothe ukwenda as long as hena Saitani wa ku blame. No, you should be accountable of everything that you do. So that's what you advocate for? Yeah, I advocate for mundu a take responsibility ya maundu maria fatie gwika, be responsible. Tiga gwika maundu riu murigo ucio niguo andu makuite tondu riu urona ndikio urona andu mareka ndikio ni urona nginya kanitha is now right now is the church is a mockery. People are doing all manner of things. Nuriga kuna nginya kunywa marina kirabu. What is your take? Tondu hakire Saitani atakire kwenda kuona Saitani uratumire uthii ukaine kirabu no uranyua no ureka maundu macio mothe urekire atagutakire we urari atakire we na ni Saitani. You have been given that ni uhetwo rutha ruu rwa gwika maundu maria mothe ukwenda ni religion ugacoka ugathii ukaigati kwenda gwakwa ni Saitani no ukahoerwo na Saitani ucio kaigatithio agacoka agagucerera sa Friday hwaini mugacerana kakuma Friday hwaini Saturday yothe Sunday rucine mugatigana ugathii kanitha ukamuhoera ukamuingata wiki yothe waika mutera Saitani. According to you ndigetha turikiririe ri do you want to say the church ni hinguririe waganu kuri andu makaganaga in the name mehithite kwi mwathani? Ni that's what I'm saying, andu makagana. What about the culture ni rina values? Culture ni rina values tondu kiria thini wa unduire bitu ri ni tuko tukienda tukiadvocate muno na baiga ni group nyingi muno si ona bado ona uringi kuna mikora kana ngi muno mareka maundu oguo no uandu mathia makaia kanitha-ini magacoka magoka makambia kuhunja ona undu ino guo turi twina andu ingi muno imaramari bado undu-ini au ndigwika ati ndigukararia no andu aya mahurumagira undu-ire na manakinyi ni turi na kindu gitagwo uthingu. Uthingu ni kio? Thai yuga wona ni andu aria moi na makuranitwo ni uthingu. Uthingu ni gukoro uthingite marima maria mothe mangituma une migiro. Mundu ahike vanjo Koro ni tene koro ni unduire witu ndwakinyira handu ugituika overtaken ni mahinda na andu makiana ta mateaniria unduire tene muiritu arikaga egathirange. Do you want to say kanitha niyo hingurite mirango ya andu kuhika matari ma virgin? Kana unduire wakua kanitha yo erira andu ikihingurira waganu? Ni ahingurire waganu. Tukiremwo ni riri andu makiremwo ni tondu tene thini wa the African to ndiga ugikuyu tu tariu ni kwenda uthi research horo wa African spirituality thini wa African setup uthingi no ari kindu kia bata muno tariu ugikuyu-ini ri ni kwa kindu getagwo ngwiko ngwiko by the 86 ni andu airitu na anake macemanagia rwimbo-ini mugathathayana kama sajwa uria wothe mundu ekagwa kiharirio sex nigetha ukorwo na riri na undu wa ukorwo na self control. Wathathayo ni ukuigua wega? Ni ukuigua wega ni nginya ni ugukia no guti mundu ukuhutia uri ungi. It was that tough. Ni discipline. Discipline yekiragwo uguo it was that tough. Discipline yako i that tough. Koguo riria uhoro wa kiria Christianity yoke thini wa Africa ri make demonize culture itu. Makiambia gutwonithia Ngai utuhoyaga ri ti Ngai. Hena Ngai ungi woka wa muthungu, sorry to say, riu tukiga Ngai bitu kando. Maithe maitu makiga Ngai bitu kando, makihimbiria Ngai wa muthungu. Akidemonize maundu maria mu Africa ekaga. Akidemonize magongona ma mu Africa. Akiuga gutire gukuta magongona ma ndurume na mburi. Ati igongona ria gutire rimwe mutharabaini. Nona yeah kogo religion ri ni tumite andu morire unduire wao muno anikiona kutina mathina maingi u tondu wona ri andu ria macemanagia tariu uguo wona mutu riu mundu aikaraga thina ciana ciake ukahethia na ciaku horo wa unduire wanyu mukenja kira gya kunyu na ciana cianyu riu gutikona uguo andu maticemanagia andu matiuĩ wona nikirona nginya urathi wacemania na kuu na muiritu mukahikania na ringi nyumba icio igire citiguranaga wendo wa muhiriga uriku mwitu wa igendo ni wa muhiriga uriku kaharia gathia kona muiritu na kuu kaharia ni wa muhiriga uriku mwitu ni wa muhiriga uriku gucoka kiria gucoka mbara nginya ri mwaka nyumba icio igire ona citirianaga na nikio megutura nginya maruaga.
Ũndũire witũ nĩ wĩtĩkĩrĩtie andũ kũhikia atumia aingĩ, we no wĩtĩkie ũndũ ta ũcio? Ũndũire witũ nĩ wĩtĩkĩtie mũndũ kũhikia atumia aingĩ. Ona ta ũndũire witũ ngũgĩ, even in the Bible there is no verse in the gũtirĩ verse thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro ko yugĩte mũthuri ndakahikie atumia erĩ. Na akorwo nĩ kũrĩ njĩra thaa ici. Kahari nĩ ũĩ? Kaĩ kahari karĩ wanyu? Gũtirĩ thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro from Genesis to Revelation handũ kĩrĩkanĩro kiugĩte mũthuri ndakahikie atumia erĩ. Ũrĩa Jacob arĩ na atumia erĩ. Na ona korwo nĩ thaa ici ko Jacob arĩ Mũgĩkũyũ. Ũcio nĩ angĩahũĩtwo na tatha ũgathira. How can you marry two cousins? How can you even marry your own cousin? That is incest. Tutigane na Jacob. Daudi. Kinyia hau tigana ndeto icio. Solomon ai na atumia ngiri ĩmwe thĩinĩ wa mũtũrĩre wake. Ndenda kuga atĩrĩrĩ. Rĩu ndenda gũkũhe rũtha wĩinũke tondũ rĩu rĩ. You know, rĩu rĩ kũringana nawe, I want to give you final remarks. Nĩ wonete umithio gũkorwo wĩ mũtumia wa ũndũire? Mũno. Tondũ nĩ ndigĩte rĩu ndikaraga maica ma illusion. We no wĩtĩkĩre mũthuri waku ahikie mũtumia ũngĩ? Ĩni. No amenya kũhikia mũtumia tiga nĩ andũ moyaga kaũndũ gaka arĩ o kũhikania tu. Thĩinĩ wa nyambe njĩke ngũtarĩria hanini rĩ, tene mũthuri ahikagia mũtumia wa mbere etagwo Nyakiambi. Magetha indo na mũtumia wa mbere rĩ akorwo wa baba wanyu. Ndoiye nĩkĩ? Tondũ nĩ gũkũgũrĩra. Rĩu we mwetha indo na mũtumia wagũrwo nĩ baba wanyu rĩ, nawe ũkaikia Nyakiambi nĩwe mũtumia waku. Tondũ irio ici mwetha na Nyakiambi rĩ, nĩcio ciingĩha mũno rĩ, Nyakiambi akahũma. Tondũ ena ciana. Nyakiambi nĩ ũgũgwethera? Nyakiambi nĩ wethaga Nyakiamburi. Nĩ indo ici etha rĩ, rĩu nĩgetha cihote agetha mũndũ ũngĩ amũteithie gwĩka ndakora mata indo ici. We no wethe Nyakiamburi gwaku? No njethe. Ingĩigua ndahũma nĩ wĩra rĩ. Indo nĩ ciingĩha mũno nĩ cia bata mũndũ gwakora mata gũkĩaga gwetha nĩ tondũ wake. Ũmwethere kamori? Ĩni. Na nona rĩu ũndũ ũcio wokire religion ĩkĩdemonize ũhoro wa gũkorwo na atumia aingĩ. Nĩkĩo ona thaa ici, sorry to say, atumia, we have so many single mothers. Atumia makĩaga yani atumia yani tũkwĩrwo tũĩ nĩ mehia mũthuri gũkorwo na atumia erĩ. And there is nothing wrong. Nĩ kũrĩ mũthuri wa mũtumia ũmwe? Aca gũtirĩ. The African man is polygamous in nature. Nginya niĩ? Ĩni. Nginya kahari? Mũthuri wĩkĩo nĩ wa atumia aingĩ. No gwĩ gĩthayo. Ũkũrumio ĩ? Mũthuri wĩkĩo nĩ wa atumia aingĩ. Ũkũrumio ĩ? Mũrũgamo ndeto icio araria niĩ ndiretĩkania nacio, ti mũrũgamo wakwa. Ũcio nĩ mũrũgamo wake na nĩ na rũtha rwa freedom of expression. Mũthuri mwa Africa nĩ polygamous. Na ndũretigĩra? Aca. There is nothing wrong. And that's the truth. Kĩndũ kĩrĩa gĩũkaga gĩtũma kĩratũma andũ ũndũ ũyũ wa gũkorwo na atumia aingĩ ũrehe Ngai mũciĩ rĩ, nĩ tondũ nĩ ũkora andũ menaguo. We ũrahĩtania na mũtumia waku. Wahĩtania na mũtumia waku thikũ igĩrĩ kana mweri ũmwe, ũgathiĩ ũgetha gacungwa na kũu, ũgakomba. Ũgacoka rĩu tondũ handũ ha ũsolve mathĩna maya me gwaku, ũrathiĩ ũkehitha thĩinĩ wa mũtumia ũngĩ. That is not what ti ũrĩa ũguo tu gwabatiĩ gũkorwo ũndũire-inĩ witũ. Nĩ niĩ ngwethere mũtumia ũcio ũngĩ. Na njuke ndĩmwĩre ũrĩa akĩna wĩigagĩrwo ũũ. Ndĩmũtware through. Ndĩmwĩke kĩrĩa ĩtagwo atĩ? Induction. Na tamũrũ wĩ hau? Hau ndiĩ ndatuĩria wega, ndiĩ ndamenya. Maũndũ mau nĩũthomithanagia channel-inĩ yaku? Nĩ thomithanagia. Kuo mũndũ ũkwenda kũrũmĩrĩra oke thĩinĩ wa channel-inĩ yaku. Ĩtagwo atĩa? Ĩtagwo Nyoka Fingatha. So if you are interested, no thĩinĩ wa Nyoka Fingatha na ũthikĩrĩrie kĩrĩra kĩu ũguo na gũthomithie maũndũ macio me mothe. Ũguo ũhoro rĩu. Andaiga maũndũ macio wothe waria haha ti mũrũgamo wakwa kana wa kahari ndona ta mũranyitanĩra. Kahari nĩ tũnyitanagia tondũ nĩ twĩciragia along the same frequency. Kiuge ũhoro? Twĩciragia along the same frequency na kahari. Mũndũ angĩgwetha no ũmũhe kĩrĩra kĩu? Ĩni.
Haya kiri no kiane namba yaku kia ngatha ona hĩndĩ ĩngĩ nĩ tũkaheana ũhoro wa kĩũrĩa kĩa wari wa ũri na ũihũri ũguo nĩguo gĩtwoka kwaria andũ maihũra ũhoro wa kũihũra nĩ wĩ bata mũno rekereria nĩ ndakena rĩu ndĩngĩnjuge atĩa uge ũhoro mũndũ ũngĩenda gũkuona subscribe one ũguo mũndũ ũngĩenda kũnyona no anyite na namba ya 0714809181 0714809181 na kana usubscribe channel yakwa ya Nyoka Bi Ngatha na nĩ ngũkena na nĩ ngatho tũrĩ inyuĩ mũthiĩte na mbere na gũ-subscribe na kũ-like na gũ-share Facebook wĩtagwo atĩa na TikTok ndacenjirie rĩtwa ndĩna rĩa gĩthũngũ ũreta atĩa Nyoka Bi rĩu na gĩthũngũ Nyoka Bi nĩ kuga atĩa Nyoka Bi nĩ rĩtwa mũndũ wothe etagwo maithe etagwo Nyoka Bi tondũ Nyoka Bi nĩ airĩtu arĩa matahagwo kuma Ũkabi andũ Agĩkũyũ mathiĩ gũtaha ng'ombe rĩ itaha nĩ wanaigua ũhoro wa itaha nĩ matahaga airĩtu agetwo Nyoka Bi nĩ ũndũ wa Ũkabi wauma Ũkabi. Haya, thank you. Subscribe thĩinĩ wa channel yake nĩgetha ũthome maingĩ mũno ũngĩenda kũmenya wa mũhĩrĩga ũrĩkũ ũngĩenda kũmenya kwanyu gũthiaga atĩa mũri ciũria icio ciothe na nĩ ekũhota gũkorwo agĩgũcokeria. Thank you for coming. Welcome. Nĩ thayũ. Thank you. Thank you so much. Asante sana nĩ tondũ wa gũtwana hamwe na ithuĩ. Rĩmwe tugaga nĩ wega gũthikĩrĩria. It is good to give everybody an opportunity ya kwĩyaria arie. Ndarakũboci wĩtĩkie ũguo etĩkĩti. We wĩikare wĩtĩkĩtie ũguo. Tani njĩtĩkĩtie atĩ Jesu Kristo ekuo na muoyo na nĩ atũraga muoyo. And that is my belief. Nyoka Bi nake etĩkĩtie wĩtĩkio wake na mothe nĩ arĩkĩria atwĩra atĩ ithuothe tũhoyaga Ngai ũmwe. So ũrĩa ũkũmũhoya ũrĩa wĩ mũgatoreki, ũrĩa ũngĩ nĩ mũangirikani, ũrĩa ũngĩ nĩ mũPC, ũrĩa ũngĩ nĩ mũndũire, ithuothe tũtathayagia Ngai ũmwe na twakinya kũrĩa mũciĩ wa matu-inĩ nĩ tũkerwo maũndũ macio me mothe aĩkorwo tũgagĩthiĩ na gũcokeria ngatho cia manya mũno tondũ wa ũrĩa ũkĩrĩ ũndũ ũmwe njũĩ nĩ atĩ ti ũndũ njĩtĩkĩtie ũyũ nĩ njũĩ atĩ Prometo Sacco no magwakĩre nyũmba ndũrabatara gũkorwo ũgĩkombora ndũrabatara gũikara ũkĩũragia hihi ũngĩruta mbeca cia kũrĩha rent ũrabatara gũkorwo ũgĩkorwo ũndũ mũhũthũ tu wakorwo wĩna kĩyo thigwa Prometo Sacco ũmenye ũrenda gwakĩrwo nyũmba ya 1 bedroom 2 bedroom 3 bedroom 4 bedroom 5 bedroom kũringana na mũgũtaranĩria no mũrĩre ũngĩenda nyũmba yaku ĩkorwo ĩhana ũmonie harĩa megũgwakĩra nyũmba ĩyo mũtarane mbeca cigana ũna makwĩrwo rĩrĩhaga mbeca cigana ũna o mweri na warĩkia gwĩka ũguo thutha wa mweri ũmwe kana mĩeri magagũthamia kuma nyũmba ya gũkombora magũtwara yaku handũ ha kũrĩhaga rent rĩ ũkarĩhaga nyũmba yaku oro mweri thutha wa kahinda gatarĩ kũnene rĩ nyũmba ĩgatuĩka yaku maita maingĩ ngwĩraga ndũgetigĩre maraka nyũmba kĩainĩ gĩaku na marahũthĩra mbeca ciao koguo no kwanĩria hamwe nao nĩgetha mũiguithanie mũkũhota gũtwarithania hamwe nao nĩgetha maũndũ maku mathiĩ na mbere gũkorwo makĩgacĩra maririe kũhetũkĩra namba ici irahĩtũka thĩinĩ wa screen ĩno yaku nĩgetha ũgĩe na ũgĩ mũno makĩria ngagũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ tũonete hamwe na ithuĩ Ngai akũrathime Ngai wĩke wega see you next time God bless you.